Bũrũri mũgima mũthenya wa ira nĩ ũrarũgamirio nĩ ndeto ici ciĩgiĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti wĩtagwo Baltasar Engonga kuma bũrũri ũrĩa wa Equatorial Guinea. Mũndũrũme ũyũ, who is a married man and a father to six children, happens to be a politician, na nĩ aramakirie andũ aingĩ thĩ ng'ima handũ ya rũma thutha wa video ciake cia magigi agĩkoma na atimia ene kwanĩkwo mũtambo-inĩ wa Telegram. Kũratuĩka mũndũrũme ũyũ akomete na atumia, married women, makinya makĩria ya 400, agĩkoma nao thĩinĩ wa obici yake, agĩ make sure atĩ statement ĩno ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ ya kugongewa nĩ constant, atĩ nĩ yakorwo ĩkĩ understandwo in a perfect way. Amwe a ateti a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marakorirwo makĩingĩra mbunge mũthenya wa ira na matinakorwo magĩtigithia kwaria ndeto ici cikĩgiĩ this particular politician kuma Equatorial Guinea, gũgĩtuĩka akomete na atimia maigana ũna, kuma mũtumia wa mũrũ wa nyina who happened to be pregnant rĩrĩa makorirwo makĩrecord video ici, atimia a cousin yake hamwe na pastor wake na atimia a atongoria anene kana andũ anene mũno thirikari-inĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Equatorial Guinea. Na ndeto ĩyo nĩyo ĩragĩkorirwo ĩgĩtũma andũ aingĩ makorwo makĩrĩ very surprised kuona in every situation arakorirwo agĩka, he used to record videos na these married women. Is he encouraging such bad behavior in this country? We cannot allow such bad behavior because it is discriminatory. I do not want to attribute them to what was from Equatorial Guinea. It was quite hilarious to read what that cabinet secretary was doing there. But the only thing that is in common is the happiness. As the ladies left with Did you honorable- say hilarious or despicable?